Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Arinuno arenda rũhonge rwa njera rũthondeke ceceni cia keheri njera-inĩ nĩguo ohwo arĩa manyitikana na dalili cia mũrimũ wa COVID-19 makaigwo kuo. Some of the prisoners in our custody are positive. Some have been tested, the results are still not forthcoming. Therefore, we cannot arrest the Kenyans and take them to the cells where either we have positive cases or where we have inmates who have interacted with those which are positive and they are contaminated. O nĩ thutha wa ofitha ũmwe wa borithi gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 na ohwo 36 marathiĩ na mbere kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ wa Thika na ceceni-inĩ ya COVID-19 ya Tigoni. And all the contacts are taken, quite a good number of the officers are tested, but still we have not got the results. We don't know what our status are. We don't know what our conditions are. Some of us are even forced to quarantine ourselves from the home. My wife and children are here in Langata, but I cannot go. That's why I'm in Kiambu. I don't want to infect because the nature of my work also I interact with the public, etc. I don't want to take the disease to my kids, lovely kids and wife at home. Wongerereku wa andũ arĩa marathiĩ na mbere na kuna mawatho ma COVID-19 nĩ ũmwe wa marĩa maracũngĩrĩra mũhatĩkano ceceni-inĩ cia borithi na njera-inĩ. Nuno akĩũria honge ciothe cia ũgitĩri kũnyitanĩra nĩguo methe kĩhonia kĩa naihenya. Because this is not a police exercise. The Ministry of Health is the leading agency. I wanted the multi-agency to come on board. Ũteithio nĩ wĩtĩtio nĩguo gũteithĩrĩria kũhũnia arĩa mahingĩrĩtwo thero-inĩ na njera-inĩ, gũkũ akĩũria komanda arĩa marũgamĩrĩire ceceni itiganĩte matũũra-inĩ gũkinyũkia ikinya rĩa kũheana bodi harĩ arĩa manyitwo na mahĩtia manini nĩguo macire marĩ mũciĩ handũ ha kũhingĩrwo. We need to take these things head on. Otherwise, history will charge us harshly. It is the interest of the public. We have the political goodwill. We have the resources. We have the guidelines. They should not feel intimidated by anybody. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.